njĩra yake aria baba mũrĩa oro na irĩtio baba mũrĩega na ciana cia ngenge Mukona mwamenwo na muthurwo ni andu nao ni makaerio ni muraika wakwa aria baba mũrĩa oro na irĩtio baba mũrĩega na ciana cia ngenge gĩkĩ gĩrĩko kĩnene mũndũ atigeire na nyina magĩikia mwaki-inĩ oro nĩ moĩmerire matingĩtigana aria baba mũrĩa oro na irĩtio baba mũrĩega na ciana cia ngenge mwĩrĩga woragia birimi ũkeio matu-inĩ na arĩa mamenete roho makahĩa nginya tene aria baba mũrĩa oro na irĩtio baba mũrĩega na ciana cia ngenge aria baba mũrĩa oro na irĩtio baba mũrĩega na ciana cia ngenge inya ũmĩrĩrie ngoro ũiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru umbũre ũira wa Gatũrũme ngoro ĩtegwĩtigĩra rora muoyo waku ndũgatuĩke na muoyo wa nyoni ĩrĩa ĩyũaga ĩgathiĩ ĩkaingĩra mũtego-inĩ ĩgate muoyo wayo gera njĩra ndũkae gũtwarwo ta mũtumumu ũtarĩ na maitho kana tarĩ gũtahwo taĩtwo nĩatũmwo amaeni ndũkanarũmĩrĩre ta ndegwa ĩrĩrũmagĩrĩra mũthĩnji na ndĩũĩ nĩyo yathiĩ gũthĩnjwo na rũhiũ yume muoyo mũthenya wa ũmũthĩ mũndũ angĩũra kana agarũrũke ndingĩũrio thakame ya mũndũ ũcio wĩtete na ũtũrĩka mũthenya na ũtukũ ndinogaga ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori ngĩmwĩra ciugo cia kũmũguna na ngaiyũrwo nĩ kĩeha ndatiria ta ndĩna guoya ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori ngĩmwĩra mwĩmenyagĩrĩre andũ matikanamuhenie gĩana hinya ũmĩrĩrie ngoro ũiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru umbũre ũira wa Gatũrũme ngoro ĩtegwĩtigĩra
tũraithũrana nginya mũthia, tũrage mwĩhokeku nginya mũthia. Ciana no mũikarĩte o nginya mũkĩre, mĩnogamĩte yukai tũrũthiĩ. Angĩ moragia ũhoro umaga naku, nĩũndũ matirĩ mawenjera wega, no nĩ Ngai wendaga kũruta nama, atĩ ndareka mũndũ akoima na thutha. Thĩinĩ wa mũndũ na kamenyeka nĩ kuga na gwĩka, wĩtĩkio tarĩ meko cio nĩ mũthatu, no nginya wambe wĩke ũcoke ũrutane. Waheirwo roho cio atuĩke kĩmũrĩ, itho cia ithwaka mũgũragĩria, ma mũndũ mothe marĩ na mũthia, ona makĩenjerwo mũthingi ũrĩkũ. Kĩmera no harĩ matuĩro marĩa matuĩtwo, cirotemanĩtio njaĩ no mũmĩũĩ, no Ngai akwo we ndakĩkaga. Twĩgũithie mbere ya Ngai witũ, twĩhurĩire imũhu mwĩtĩo wage, tũmũthaithe tũgĩitaga maithori, twĩhumbĩire ngũnio nginya ikumĩre.
mũhianano magĩruga iruga mamĩgose magĩikara thĩ kũrĩa na kũnyua magĩcoka magĩũkĩra kũina acio matiakenire Jehova matetire magacokio Misiri na magĩtharania makĩũragwo ngiri 23. Ririkana ndĩ wĩra wa moko maku, ririkana ũhũthũ wakwa, ririkana wonje wakwa, no ririkana tu ndĩ wĩra wa moko maku, na nĩwe ũnjĩhokeire kĩgongona gĩkĩ kĩa mahoya ma rũcinĩ. Reke tũrĩkanĩre na athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, na tũkorwo tũgĩthoma kiugo gĩaku, tũgĩthaithana hamwe na tũkĩaranĩria nawe. Jehova, eheria ngoro nditũ thĩinĩ witũ, eheria ngoro cia mũku thĩinĩ witũ, ũhande wendo ũrĩa umanaga na kũrĩ we. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, na gũtirĩ Ngai ũngĩ tũgũtungata. Tũtirĩ mĩhianano tũkũinamĩrĩra ithuĩ. Ngai we wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Wĩ mwagĩrĩru Ngai wa igũrũ, wĩ mũtheru. Gũtirĩ Ngai ũrĩ hinya tawe. Gũtirĩ Ngai ĩngĩ ĩiguaga tiga we. We nĩwe ũtũthikagĩrĩria na ũgatwamũkĩria twakaya. Ti therũ we wĩ Ngai. Mawaganu maitũ nĩ njũĩ nĩ makĩrĩte njano, no ndakũhoya ũndekere Ngai. Ndakũhoya ũnjiguĩrĩre tha Mwathani. Ndũgamĩte ithenya-inĩ rĩakwa na ngarũgama ithenya-inĩ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ngetigithũkania na waganu wa mĩthemba yothe, ngetigithũkania na ũru wa mĩthemba yothe, nĩgetha ndutwo na thomithio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Ndiretĩkia wĩ Ngai ũhotanaga, ngetĩkia wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, ngetĩkia wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu, ngetĩkia wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ kĩa ũhotani. Rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno rĩrohotana igũrũ rĩa maũndũ mothe. Nĩ ũtũhotanĩire igũrũ rĩa ũgitĩri. Nĩ thengiũ Ngai nĩ tondũ wa ũgitĩri waku. Nĩ thengiũ Jesũ kĩgongona gĩtheru, araika Ngai nĩ tondũ wa ũgitĩri ũrĩa Jesũ tũgitĩrĩte. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa kũngitĩra, nĩ thengiũ nĩ tondũ wa kũhotanĩra. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, na wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Wĩ ũthamakaga thĩ ĩno yothe na ũgathamaka matu-inĩ. Nĩ twagũcokeria ngatho Mwathani nĩ ũgima mwega wa mwĩrĩ, na arĩa arũaru ndaria kũhona ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Ngai wakwa, Mwathani wakwa Jesũ kĩgongona gĩtheru, ndeiga moko-inĩ maku. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa presence ya Roho waku Mũtheru. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũtugi waku rũcinĩ rũrũ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ arĩa ngoro ciao itũkũyanĩte. Ndaria kĩrathimo nĩ tondũ wa arĩa mena maruo ngoro-inĩ ciao. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ arĩa mararigwo ũrĩa megwĩka na njĩra ĩrĩa mekũgerera. We wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ngoro iria ithinĩkanĩtio.
ndaria kirathimo iguru ria ngoro iria cierireirie kurugama wega no itihotaga ni tondu wa matukoya ma mucii ritwa riaku rirotugira Ngai wa iguru wi urugamagia ngoro ciaku wi uheanaga gikeno kia anointing wi urekagiriria hinya no hoti iguru ria tungata waku ona riria andu meruo-ini makambararia ritwa riaku ona riria andu mekigeranio-ini kiritu makambararia ritwa riaku Jesu muthamaki wa thamaki ni ndagutia ndahoya uthambie na utherie rucini ruru theria kigongona giki Ngai wa iguru theria thuria ya mwathani na atumia na anake na iretu na ciana nyinyi maiguirire tha ni tondu ni uri hinya twakuhoya tuiguirire tha Ngai twakuhoya twitikirie tu tukorwo twi kigongona-ini giki muriithi mwega utureithirie ho no turutire ho ututhomithirie ho wega waku tuigane Jehova Ngai wi Ngai iguru ria maundu mothe njetereire gukuona ugituhotanira tu muthenya wa umuthi no gituhe irio citu cia gutuigana muthenya wa umuthi watwariirie thiini wa ibuku ria Luka ati irio citu cia gutuigana ni kiugo giaku kiria kiritutongoragia muthenya no tuku utuheage irio citu cia gutuigana andu maneririria kuheo irio cia thi cia kumaigana andu maneririria kuheo migate ona ndengu na indo iria ingi no tondu we wi Ngai ithuĩ twerirĩria irio citu cia gutuigana kiugo giaku kia o muthenya tondu niwe werire Saitani kiugo kia Ngai kimwe ni gituragia mundu muoyo ati to mugate wiki uturagia mundu muoyo Jesu muthamaki wa thamaki twerirĩria mugate uyu wa kiugo giaku nigetha undurie muoyo ndawĩrirĩria muno mugate uyu nderirĩria mugate uyu kinyirĩria athuri aya na atumia na anake na iretu na ciana nyinyi nigetha maturie muoyo aria hotomu Ngai mahotomore aria ahinyĩrĩrĩku Ngai mahature aria hinyaru Ngai mekire hinya aria matari thayu heana thayu kuria gutari gikeno heana gikeno kuria kuri na ruo thengia ruo Jesu kigongona githeru we niwe utumaga andu manyitane we niwe utumaga andu maiguanagire tha teithia Ngai kigongona kia matu-ini andu aya mature manyitanĩrĩire mundu na ũrĩa ũngĩ Jehova Ngai kigongona kiama ndaria kirathimo iguru ria biashara cianyu ndaria kirathimo iguru ria mawĩra manyu kindu kiu kinyinyi kina mundu uyu muthingu wa Ngai kirotwika kiguni uturo-ini waku kirotwika uteithio wĩra-ini wa Ngai maandĩko maroiga kindu kinyinyi kina mundu muthingu gikiguni maitho-ini ma Ngai Jesu muthamaki wa thamaki we Ngai mwene hinya Ngai mwene uhoti thamakaga thino yothe no gathamaka matu-ini lathima wira wa moko ma andu aya lathima biashara cia andu aya lathima mawira mao makiumagana na makihunduka magitagire muriithi mwega aya ni monanitie wendo kigongona-ini giaku ndukanariganirwo ni o Jehova ndukae kuriganirwo ni athuri aya ni tondu ni monanitie wathiki na magatwika agwathika ndukanariganirwo ni atumia aya tondu ni monanitie wathiki na magatwika agwathika anake na iretu ni monanitie wathiki na magatwika agwathika ciana cia ngenge no iragwathikira no irakugocana ni irakuinira ritwa ria Ngai witu rirotugira ritwa ria Ngai witu rironeneha wi Ngai utacenjagia na wi Ngai utagarurukaga wi Ngai uikarire gite gio thingu na gio theru wi Ngai uthamakaga thino yothe na gathamaka matu-ini ndaria kirathimo iguru ria athuri aya ndaria kirathimo iguru ria atumia aya anake na iretu na ciana nyinyi ndaria kirathimo iguru riao mawira maria marutaga na moko mao angi maikagia mioyo yao gwati-ini nigetha mone gia kuria angi marutaga wira kundu mamenekete muno kundu matathikagiririo na mataiguagwo angi marutaga wira kundu kwina mitino mingi angi marutaga wira kundu mareriririo matamburwo maitwo thakame na maharaganio no wanarugama no kamaruirira wanarugama no gekira ruirigo Jesu kigongona githeru wanarugama no karugama nao wana mairigira wana mahitha angi Ngai kigongona kiama manaruta wira kundu mathinikanitio ngoro na meciria angi manatunywa indo ciao no ni ngukena Ngai ni tondu wa ihinda riri Ngai wakwa mwathani wakwa ni ukumaririkana ni ukureka thigino yao ndikae kuhurunjuka
ni ukureka utonga wa andu aya ndukae kuhurunjuka. Rathima kiria kiroka moko-ini maitu gituike gia guguteithia na gukugocithia. Rathima kiria kiroka moko-ini maya makwa ndukanareke Ngai wakwa mwathani wakwa kijehure mwena wa motho kana mwena wa urio, nigetha ndurie wega no tugi waku. Athuri na atumia na anake na iritu ni makwiririirie na ni makwendete muno muriithi mwega. Kiria gioka moko-ini mao mwathani ni mehokekaga na maciaro ma mbere. Mweri uyu tukiruta maciaro ma mbere ni kuri aria mehokekete. Ndukae kuriganirwo ni o mwathani, ni kuri aria maiguite mugambo waku na makawathikira Ngai. Ndukae kuriganirwo nio na ni mehokekaga na icunji cia 10 mwathani, ni mehokekaga na love offering. Jehova Ngai kigongona kia matu-ini ndukae kuriganirwo nio. Thigino ino yao mahandaga kigongona-ini iri maciaro ma mbere, iri magongona ma mithemba yothe. Ndukareke Ngai kigongona kiama thigino ino etuike ya kurira thi. Ndukareke minoga ya andu etuike ya kurira thi. Ruo rwao ni rui, miumagarira-ini yao na mihundukire-ini yao ni umiui, minoga yao ni umiui, kuria marutaga wira ni ukui na niwe mahandite kuo. Reke marugame wega utugi-ini waku na kiugo-ini giaku, mariririe thamaki waku na kiria kirionekaga muthamaki wa thamaki thutha wa minoga na kuruta wira na moko mao. Jehova aria mehokeka na maruta ukamarathimaga, aria mehokeka na maciaro ma mbere ukamaраthima, aria mehokeka na first fruit ukamaраthima, aria mehokeka na sacrifices ukamaраthima, aria mehokekaga na icunji cia 10 ukamaраthima, aria mehokekaga na love offering ukamaраthima. Jehova ni tondu wi Ngai ayothe ni meririirie kurathimwo niwe. Ndameteria kirathimo kia financial breakthrough, ndameteria kirathimo na utugi waku. Ndetikia aria mahandite kigongona-ini giki matekwehoka mwena wa motho kana wa urio, matekuhingicwo meciria. Ngai wakwa mwathani wakwa ni ukumarathima. Aria Ngai kigongona kia mamehokekaga na indo ciao thimu-ini ici na paybill number-ini na account number-ini, matekwehoka mwena wa urio kana wa motho. Aya ni ukumambararia na ni ukumaririkana, ni ukumatoria wega-ini waku, ni ukumatoria kiugo-ini giaku. Ni thank you ni tondu wa kigongona giki gia Theophilus Church. Niwe wirutagira wira, ithuĩ tutingigwethera indo ciaku, niwe weyethagira indo ciaku. We niwe wiyethagira indo ciaku, ndingikuhangira Ngai, we niwe wihangagira. Ngai wakwa mwathani wakwa, ndiri migunda ingigwethera, ndiri manyumba ingigwethera, we niwe wiyethagira iguru ria witikio rio handite thiini wa ngoro-ini ino yakwa. We niwe uhangagira wira waku, we niwe uhangagira kurio gwakirwo igongona, we niwe wihangagira, niwe wirutagira wira. Muthigari mwega ni uniform aheagwo. Ngai ni tondu ni njitikitio guo ritwa riaku rirotugira. Handa witikio thiini witu, handa utugi waku thiini witu. Muriithi mwega Ngai kigongona kia matu-ini ni njetereire kuona ukihotana, ni njetereire kuona ukihotanira tondu we niwe wihangagira, we niwe wiyethagira indo ciaku, we niwe wirutagira wira, we niwe Ngai uria nyendete, niwe Ngai uria ngutura nyambararitie. Ni tondu ni wirutĩire wira ngoro-ini cia thuri aya na atumia, ngoro-ini cia anake na iritu na ciana nyinyi. Ni wirutĩire wira Ngai wa iguru, ni wirutĩire wira muthamaki wa thamaki, ni wirutĩire wira Ngai wakwa. Ritwa riaku rirotugira, ritwa riaku rironeneha. Wega no tugi waku reke unjigane, kiugo giaku reke kindongorie. Maundu mothe mahotekekaga ni tondu waku Jesu kigongona kiama. Na tondu ni uri hinya na uhoti, wigocithie Ngai, wionanie mwathani. Ikira hinya ngoro-ini cia andu aku nigetha matoranie uru wothe uria manathiririo, ndukana manyite na ndukana makinyirire thiini wa ritwa ria Jesu. Ndameteria irigo rwega andu aya ndameteria irigo rwega rwa mwaki wa Roho Mutheru. Ndameteria torania mwega uria umaga guoko-ini gwaku kuorio, guoko gwaku kuo motho kuri maundu maria kunyitite, guoko gwaku kuorio kuri maundu maria kunyitite. Jehova thiini wa ibuku ria thimo, na tondu wi Ngai maundu maria guoko gwaku kuorio kunyitite nimo ndathiriria iguru ria andu aya mwathani. Ngumo na gitio no tonga munene ritwa riaku rirotugira, ritwa
ritwa rĩaku rĩroneneha, ritwa rĩaku rĩrogocwo. Wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, wĩ Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ndigũcenjia kĩoneki gĩa Theophilus, ndigũcenjia mwĩkĩre wa maũndũ wa Theophilus. Kĩoneki nĩwe Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, hitho ciothe nĩ ciaku mũrĩithi mwega. Ritwa rĩaku rĩrotũgĩra, ritwa rĩaku rĩrogocwo, ritwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Wĩra nĩ waku Ngai, wĩrutĩre na wĩgocithie naguo. Mbara ciaguo nĩ ũciũĩ, mĩbango mĩũru ũngĩkorwo ũkĩbangĩrwo nĩ ũmĩũĩ, wega ũngĩkorwo wĩra ũyũ ũkĩbangĩrwo nĩ ũĩ. Ndakwambararia mũno Ngai wakwa mwathani wakwa, na ndakwĩnyihĩria mũno. Nĩ wega nĩ tondũ wa andũ arĩa manyararaga wĩra waku, nĩ wega nĩ tondũ wa andũ arĩa manyararaga ndungata ciaku. Tũtingĩona ihinda rĩa kũhoya, tũngĩaga andũ a gũtũnyũrũria, tũngĩaga andũ a gũtuorota, tũngĩaga andũ a gũtũkararia, tũtingĩona ihinda rĩa kũrũgama wega. No nĩ ngũgũtĩĩa we Mwathani, we mũrĩithi mwene thayũ, we mũrĩithi mwene gĩkeno, we wambararagia maũndũ mothe, we wonanagia ũhotani na hinya waku. Ritwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndahitha ndungata ici ciaku, ngĩkwĩra maririkane tu, marũĩrĩre tu, mahithe tu Mwathani. Arĩa arwaru mahonie, arĩa marĩ mathibitarĩ-inĩ ndaria kũhona, arĩa moinĩkangĩte mahĩndĩ ndaria mahĩndĩ maya kũnyitana, arĩa marwarĩte na matireigua me ICU, ndametĩria mĩhũmũ ya wega wa matu-inĩ nĩgetha meigue na marahũke rĩngĩ. Aya marwarĩte mĩrimũ ya ũgũrũki, mararaga makĩbogotha ũtukũ, ndaregana na ndaimono cia ũgũrũki, ndaregana na ndaimono ya kũbogotha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndaregana na mahinya mothe maku makusimu marĩa maikĩirie andũ a Ngai nĩgetha marware makue. Saitani wendaga andũ marware makue na andũ marĩaga. Ndagũtigithũkania na andũ a Ngai arĩa marwarĩte na magakoma mathibitarĩ-inĩ, arĩa marwarĩte na magakorwo me mĩciĩ-inĩ. Haha hatirĩ kĩndũ ũkĩwĩonera. Mĩrimũ yothe ya kuma kusimu ndamĩcokia kusimu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũtugi, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ kĩa ũhotani. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno. Nĩ ũrĩ hinya na ũhoti Mwathani, wĩgocithie. Ndũkanareke njikarĩre gĩtĩ gĩkĩ, hunjie na muku, hunjie na rũmenake, hunjie kiugo gĩaku ũrĩa gĩtariĩ no rĩa kĩhana. Ona rĩrĩa ndĩ mwaki-inĩ, hotithagia kũhunjia kiugo gĩaku ũrĩa kĩhana. Ndũkanareke ndĩũrĩrie kana ndĩyorotere, tondũ ũcio ti wĩra wakwa. Ona rĩrĩa ndĩ thĩna-inĩ mũnene, humbaga riri waku, heaga gĩkeno kĩa ũhonokio, heaga gĩkeno kĩa anointing thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndeiga moko-inĩ maku, ngĩkwĩra tũrathime twĩ ngwatanĩro ithuĩ arĩa tũrĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, ona arĩa marĩ thĩinĩ wa mabũrũri ma nanja, arĩa othe tũranyitanĩra nao marĩ mwena wa Facebook, arĩa marĩ mwena wa YouTube, ona arĩa marĩ mwena wa Theophilus TV. Othe ndamahitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme, ndametĩria gwĩtĩkĩrĩka, ndamatigithũkania na maroho ma rejection, ndamatigithũkania na mĩbango yothe ya daimono, ndamatigithũkania na mikosi yothe ya Saitani, ndamathĩrĩria kĩrathimo na mũnyaka wa igũrũ na kĩrathimo kĩa igũrũ. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Twĩ harĩ we Mwathani, tũkĩambĩrĩria ũrutani ũyũ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia. Ithuĩ tũtirĩ na ũũgĩ, tũtirĩ na ũmenyo na tũtirĩ na ũtaũku, na tondũ nĩ watũtigĩire mũteithia, Roho wa Ngai ĩtĩkĩra gũtuĩka mwarimũ witũ, wĩtĩkĩre gũtũhũthĩria mabuku maya, wĩtĩkĩre gũtũhũthĩria kiugo gĩkĩ, wĩtĩkĩre gũtũhũthĩria mũthomere, wĩtĩkĩre gũtũhũthĩria mũtaũkĩre wa kiugo, ona mũnyitĩre wa maandĩko ma Ngai. Na tondũ kiugo gĩkĩ nĩ kĩa Ngai na nĩ kĩnene ta Ngai, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Tũheage ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, nĩgetha mũrĩithi mwega twagage kũhiũha na twagage kũhora. Nĩ kaba ũhiũhe Ngai wakwa Mwathani wakwa, nĩ kaba ũhore. Na tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya, wĩgocithie, wĩonanie, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, tũiguĩrĩre tha. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen.
ndũgecũranie Jehova na magai merĩ makũgayania na nĩakahe mũndũ na ndericũkwo aremi nguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Adamu athaithirwo nĩ Ngai akĩrwo ndakarĩe mũtĩ ũrĩa marĩkanĩire arĩa Ngai akĩmenya akĩigua ũndũ agĩũkĩra Ngai akĩmũingata na ndericũkwo aremi nguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Merire akĩmathaithaga na matiĩtĩkie maĩ maiyũrire thĩ andũ othe makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi nguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Sodomu na Loti wahonokire tondũ wa ũremi ũrĩa waiyũrĩte kuo mwaki ũkiura ta mbura andũ othe makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi nguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Musa thaithanĩire andũ a Isiraeli kwĩ Jehova rĩrĩa matũrĩkĩte makĩrekerio nyoka werũ-inĩ makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi nguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene naguo thiku rĩrĩa waikũrũkire Iburahĩmu oiga nĩawamũkĩra magendo na Ngai ndacokire kwarana Ngai akĩmũrathima na ndericũkwo aremi nguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Sadiraka rĩrĩa manyariragwo gĩthiku na wĩtĩkio ciahotanire mwaki ũkĩagithio hinya watatũ makiumĩra Ngai akĩmahonokia na ndericũkwo aremi nguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene nake Jesũ rĩrĩa mamũragire gĩthiku atũmire gĩkuũ kĩingatwo mũraika kiuma igũrũ akĩhingũra mbĩrĩra
Ngai akĩmũriũkia na ndericũkwo. Aremi iguai kana mũikare, hingũrai matũ kana mũhinge, gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ, gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Aremi iguai kana mũikare, hingũrai matũ kana mũhinge, gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ, gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Thikĩrĩriai na matũ na mũmenye na ngoro, atĩ kĩgongona nĩkĩo kĩrutaga andũ arĩa nene na arĩa nini ũkombo-inĩ wa mehia, na gĩakagwo bũrũri-inĩ wĩ kĩrĩkanĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ, rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mũthĩnjĩri ũrĩa watũire bũrũri wa Kanani, nĩwe waũrathimire na akĩwambũra. Iburahĩmu akĩrwo nĩ Jehova thiagake, gĩthĩnjĩro kũu thĩ ĩyo yarĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ, rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Hĩndĩ ĩrĩa Jakubu atũire kwa Labani nĩerirwo nĩ Ngai ambate Betheli harĩa eĩtĩire, akiuga we nĩegwakĩra Jehova gĩthĩnjĩro, akĩhanda ihiga na agĩitĩrĩria maguta. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ, rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Rĩrĩa andũ marĩ ũkombo-inĩ nĩmahinyagĩrĩrio, makaremwo nĩ gwaka kĩgongona mekuo. Musa kũra andũ ũkombo-inĩ mainũkire Kanani, magakĩre Ngai wao gĩthĩnjĩro kuo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ, rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Jerusalemu yainagwo, andũ othe magĩtahwo, magĩtwarwo Babironi, magĩtũũra kuo mĩaka mĩrongo mũgwanja. Ngai agĩconorithia Jerusalemu
Mwathani witũ akorire ndũrĩrĩ cia thĩ yothe, ituĩtwo ngombo cia mehia nĩ mũcukani, akiuga we nĩamaruta ũkombo-inĩ mambate bũrũri wa arĩa me muoyo ũrĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kũu nĩkuo rĩu ithuothe twakĩirwo gĩthĩnjĩro, na kĩrĩkanĩro gitũ nĩkuo gĩikaraga. Arĩa meho na arĩa angĩ matarĩ maraciarwo, Jesũ amerire nĩambata gwaka gĩikaro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mwathani Ngai witũ arogocwo, mũkĩrĩega ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Mwĩho na mwĩna thayũ wa Mwathani na mwĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Ithe witũ, na ndĩna thayũ na gĩkeno kĩa Ngai witũ, na ngakena nĩ kũmenya nĩ gwĩtwo nĩ gũthurwo nĩ Ngai na kwamũrwo nĩ tondũ wa hinya wa Ngai ũrĩa twendete. Mwĩkaribu sana thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũrĩa tũhetwo niĩ nawe nĩ Mwathani, na tũkehokerwo o ũguo tũtariĩ, o ũguo tũhana, tũtegwĩtigĩra na tũtekũmakio nĩ mũndũ. Twĩna hinya na thayũ na gĩkeno kĩa Ngai ũrĩa watwĩtire na Ngai ũrĩa watũthurire. Ũguo mwĩkaribu sana na ũigue wĩ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai na wĩna hinya wa Ngai. Tondũ tũtiĩrĩganĩte, rekei twambe tũhoe nĩgetha twambĩrĩrie ũtungata na tũũranie mũrĩire kũ, njũrĩire kũ, nĩgetha tũthiĩ na mbere na wĩra wa Ngai. No gũtirĩ na ũndũ mũhĩtanu. Ngai nĩ ndagũtĩĩa mũno na Ngai nĩ ndakwambararia mũno, nĩ tondũ wa tha ciaku ona nĩ tondũ wa hinya waku. Nĩ ndakũgoca we ũiyũrĩtwo nĩ tha, we ũiyũirwo nĩ ũtugi, we ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia, ona we ũtarĩ hĩndĩ ũgarũrũkaga. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe na kũiguĩrĩrwo tha nĩwe, Ngai kĩgongona kĩama nĩ tondũ wa hinya na ũnene waku. Ndakũgoca ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, ngĩgwĩta Ngai wakwa, Ngai wa ũhonokio wakwa, Ngai ũrĩ tha nyingĩ, Ngai ũrĩ ũgitĩri mũnene, Ngai ũrĩ ũmenyereri mũingĩ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ thengiũ Jesũ kĩgongona gĩtheru, we ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia na we ũtarĩ hĩndĩ ũgarũrũkaga. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ, na ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Jehova maririkane, no mahotanĩre, na ũtuĩke wa kũmeka maũndũ mega nĩ tondũ wĩ Ngai.
twĩ moko-inĩ maku mũrĩithi ũrĩ hinya, twĩ moko-inĩ maku mũrĩithi ũrĩ ũhoti, twĩ moko-inĩ maku mwene thayũ, twĩ moko-inĩ maku mwene gĩkeno. Nĩ thengio Jesũ kĩgongona gĩtheru, nĩ twaingĩra thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũyũ Mwathani Ngai kĩgongona kĩa ma, na twaingĩra mathaa maya ma ũtukũ twetereire kũigua kuma kũrĩ we, twetereire kwarĩrio nĩwe, na nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũtũhotanĩire maũndũ-inĩ maingĩ. Tũrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli 10, na nĩho tũrathoma mũrĩithi ũrĩ tha. Twetie roho wa ũgĩ, roho wa ũmenyo, roho wa ũtaũku, na nĩ wega gũkũmenyithagia o ũrĩa tũreka na ũrĩa twĩrirĩirie. Nĩ twĩrirĩirie kũrutwo nĩwe kũgerera roho-inĩ waku mũtheru, tondũ nĩwe ũtuĩkĩte na nĩwe watuire mũrutani witũ na mũtũteithia ũtungata-inĩ waku. Jesũ kĩgongona kĩa ma, tũririkane no tũhotanĩre. Twĩ harĩwe we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, twĩ harĩwe we ũiyũirwo nĩ tha na we ũiyũirwo nĩ ũtugi. Ndambararia moko makwa na igũrũ ndaria kĩrathimo kũrĩ kĩrĩndĩ gĩkĩ, na ndaria kĩrathimo Ngai wakwa Mwathani wakwa kũrĩ kĩgongona gĩkĩ. Mbara ciothe cia andũ aya rũa, kĩrĩa gĩothe andũ aya merirĩirie reke mamũkĩre, hinya na ũhoti waku reke wonekane igũrũ rĩao. Twarana na ithuĩ mahinda-inĩ maya ma mũtino, mahinda-inĩ maya ma ũgwati, Jehova, nĩgetha ũtorania waku ũkorwo ũgĩtũtwaranĩria mũthenya na ũtukũ. Tũgĩthoma kiugo gĩaku tũhe roho wa ũgĩ na ũtaũku na ũmenyo, nĩgetha tũtaũkwo nĩwe ũrĩa ũtariĩ. Tweiga harĩwe tũmenyete atĩ we nĩwe Ngai witũ, na we nĩwe gĩkeno gitũ, na nĩwe thayũ witũ, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũng'e Komongo Hallelujah. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ũkĩhana atĩa ndungata na ngombo ya wĩra wa Mwathani? Wĩho na wĩna thayũ wa Mwathani na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani kuma rĩrĩa twĩrĩganĩte, na no ndĩrakĩroraga ngakĩona mũrĩ o kuo, mũrĩ atirĩrĩri bũrũri ehokeku, na andũ mendetwo nĩ Ngai, na andũ mendete Ngai. Ngakena nĩ tondũ wa kũmenya wĩra ũyũ nĩ wa Ngai, na ũtungata ũyũ nĩ wa Ngai witũ, na ngakena nĩ kũmenya ũtungata ũyũ twĩhokeirwo nĩgetha tũtungate Ngai, na twĩhokeirwo nĩgetha tũkenie Ngai. Ũguo ngamenya we nĩ wĩhokeirwo handũ, wĩ ta mũtirĩrĩri bũrũri kana wĩ ta ithano arĩa wĩra wa Ngai, na wĩhokeirwo handũ nĩgetha ũteithie Ngai, ti nĩgetha ũteithie mũndũ, na nĩgetha ũconorithie ũthamaki wa nduma. Ithuĩ tũtĩithagio ũthamaki wa igũrũ, ũthamaki wa Ngai ũrĩa twendete, na ũthamaki wa Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake. Ũguo tũkagoca Ngai na tũgetĩkia Ngai na tũkenda Ngai. Thikũ ici itarakoretwo ndĩ na inyuĩ kuma Monday, Tuesday na ũmũthĩ Wednesday, nĩ thikũ nyingĩ, maita maingĩ. Nĩ ngatho mũno nĩ tondũ wa andũ arĩa mahũrĩte thimũ kũmenya kana kwĩna thĩna. Gũtirĩ na thĩna, nĩ ndĩmwĩraga rĩngĩ nĩ twetagĩrĩra gũthikĩrĩria kũrĩ ũrĩa Ngai arenda, na rĩngĩ nĩ ũkoragwo ũbangĩte gwĩka ũũ ũgakoragwo ĩkĩka ũũ, rĩngĩ ũkoragwo ũbangĩte ũũ ũkarĩrio ũkerwo ũũ, kana ũgatũmwo haha, na ũndũ ũcio ũgakorwo ũrĩ wa kũgocithia Ngai mũno, na ũgakorwo ũrĩ wa gũteithia Ngai mũno.
Ũguo ni mwena wakwa ndirĩ toro na ndigondereire, no ndirakĩgoca Ngai nĩ tondũ wa ũtugi wake. Nĩ wega nĩ tondũ andũ arĩa mahũraga thimũ kũũria wĩkũ, we mũnene wĩkũ, nĩkĩ ũtaraingĩra? Andũ acio nĩ mangenagia mũno, na ũndũ ũcio nĩ ũngenagia mũno. Na andũ arĩa mahũraga thimũ kũũria wĩ thayũ, kwendaga kũigua ũguo. Na angĩ makahũra thimũ, we nĩkĩ ũtaraingĩra online? O mũndũ oragia na design yake, na andũ acio othe moragia tondũ twĩ ndũgũ nao, na nĩ mendete Mwathani mũno, na matingĩenda angĩona ũru kana angĩona thĩna. Na angĩ makandĩka audio, angĩ makandĩka message, ũguo nĩ mũgeragia mũno na Ngai amũrathime. Na nĩ kuuga atĩrĩrĩ, ũngĩona mũndũ agĩkũria ciũria icio nĩ akwendete, nĩ akũhoyagĩra, na nĩ endaga tũtwarane hamwe ũthamaki-inĩ rũgendo rũrũ, tondũ nĩ rũkũbatara mũrata rũgendo, ndũngĩthiĩ wĩ wiki. Bwana asifiwe sana. Na ũndũ ũcio nĩ wĩkagĩra ngoro yakwa hinya, na ngona rũgendo rũrũ tũnyitĩte andũ na ariũ na ithe witũ rũtikwenda ũhinga. Ndĩronire ngoro kwĩ ngari tũrĩkangaga magũrũ, nĩ ngari ĩtagwo ũhinga. Ngari ĩtagwo ũhinga. Ũthamaki-inĩ wa Ngai, ngari ĩtagwo ũhinga. Nĩ ngari ũgwati. Bwana asifiwe sana. Na kũrĩ matoragia kũrĩ ũrĩ, no matirĩ na ũndũ, mena gĩkeno na makamenya ũcio thayũ na sawa, na ũkaiganĩra. Bwana asifiwe sana. Ũguo nawe wakorwo ndũragio ũkamenya ũrĩ o Ngai-inĩ na nĩ ũrahoya. Nĩngwĩciragia ũhoro wa mũtoka ũyũ, na ndiũĩ tũkũhe number plate irĩkũ. Ndiũĩ tũkũhe number plate ĩrĩkũ. Ngari ĩno ĩtagwo ũhinga. Nĩ mũkũmĩethera number plate, nĩ inyuĩ mũkũmenya ũkũmĩtania nakĩ, na nĩ ngari mũthemba ũrĩkũ. Na niĩ ndarora ngari ĩyo rĩ, amba ũnjĩre ũrĩa we ũngĩmĩta, na nĩ ngari mũthemba ũrĩkũ, na nĩ KK. Ngari ĩyo nĩ ĩgũkwama, itakwama. Nĩ ĩgũkwama. Na ndĩgũthondekeka nĩ mechanic, ona yetherwo professional, mechanic arĩa meĩtaga automotive, sijui engineer, sijui what not, ndĩthondekeka. Tondũ ngari ĩyo yenyewe nĩ ũhinga, ĩkuĩte ũhinga, maũndũ mayo mothe nĩ mũhinga. Ngari ĩyo ndĩrĩkia rũgendo. Na wakorwo nĩ ũtonyete ngari ta ĩyo rĩ, miume. Uma ngari ĩyo. Na ũmenyerere mũno, ndũkoime wĩna kĩrema. Nĩ ũrĩ wathiĩ handũ gũikarĩra gĩtĩ gĩtarĩ kĩhure, either wabici, either ona gwaku mũciĩ, kana ona kanitha na kũndũ kũrĩa kũngĩ. Ũngĩkorwo wĩna nguo cia white rĩ, kana nguo yothe rĩ, nĩ ĩcoragĩrĩra gĩko. Na mũndũ nĩ aiguaga ng'ũrĩkĩte mũno, kana arakarĩte mũno, ũthiĩte gũikarĩra gĩtĩ handũ wĩcirĩtie nĩ gũkinya wakinya,
ugakora gĩtiuma kĩhure, ona kametha gaka ndoka nĩ ndoraga, na kwĩ rĩmwe gakoragwo ge kahure, kwĩ rĩmwe gatakoragwo ge kahure, kamera ici ũkarora ũgakora kũrĩ hure. Nĩ kũringanaga na mũrutĩre wa mũndũ wa wĩra na ũtheru wa mũndũ ũrĩa mũndũ aciarĩtwo. Nĩ kũrĩ andũ a kũringĩrĩria kũhura, kũrĩ andũ matarĩ a kũringĩrĩria, kũrĩ andũ marona ĩna gĩko na ndangĩoya kamera ĩna gĩko akahura. Ngari ĩno ĩtagwo hinga ĩna gĩko kĩayo, ĩna gĩko kĩayo. Ndereba nĩ mũhinga, ngari ĩyo yenyewe nĩyo hinga, nĩ ũkũnyarirĩka. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ ũgũthiũrũrũkanga tondũ wa ũhinga. Na kũrĩ ũrĩa Mwathani witũ Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno arĩtie ũhoro wĩgiĩ ũhinga. Na ũhoro ũcio nĩ tũũthomete mũno thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo, ũhoro wa ũhinga. He kiugo kĩmwe tu ngwenda tũthome thĩinĩ wa ibuku rĩu rĩa Mathayo. Ĩkoragwo nĩ Mathayo cigana? 23 kana 30? O kiugo kĩnyinyi mũno. Na kiugo ngwenda twĩcirie ũhoro wakĩo wĩra-inĩ wa Ngai. Nĩ kiugo kĩritũ. Thĩinĩ wa Mathayo 23:24. Inyuĩ atongoria atumumu, kaĩ mũrĩ na haro-ĩ? Inyuĩ atongoria atumumu, o inyuĩ mũkeraga rũmuru na mũkameria ngamĩra. Ta rũga hau ũke thĩinĩ wa raini ya 29. Mathayo 23 twathoma raini ya 24. Ndĩrenda tũrũge hau tondũ nĩ ũhoro tũkĩũĩ mũno. Tũingĩre raini ya 29. Ndiũĩ kana nĩ ndathiĩ kahora kana nĩ twanyitanĩra wega. Na nĩ kwaria tũraria, ti reference ya Zekaria 10 nĩ mĩario tũraria. Atĩ inyuĩ atongoria atumumu, o inyuĩ mũkeraga rũmuru na mũkameria ngamĩra. Taingĩra thĩinĩ wa raini ya 29. Matthew chapter 23 verse 29. Kaĩ mũrĩ na haro-ĩ, inyuĩ andĩki marũa na Afarisai hinga ici, nĩ gũkorwo mwakaga mbĩrĩra cia anabii na mahiga, na mũkagemia mahiga ma kĩririkano kĩa andũ arĩa athingu. Ningĩ mũkoiga atĩrĩ, Bwana asifiwe sana. Ni continuation, nĩ rũgano ũngĩthoma ũthome yothe. Bwana asifiwe sana. Atĩ kaĩ mũrĩ na haro-ĩ, inyuĩ andĩki marũa na Afarisai hinga ici. Bwana asifiwe sana. Nĩ gũkorwo mwakaga mbĩrĩra cia anabii na mahiga. Nĩ tũratwarana.
na mũkagemia mahiga ma kĩririkano kĩa andũ arĩa athingu. Ningĩ mũkoiga atĩrĩ, amba ũkinyie hau. Rĩrĩa ngwĩciragia ũhoro wa ũtungata wa Ngai, nĩ ngũroraga mahiga ma nabii magemetio rĩrĩa me muoyo. Nĩ ngũroraga ngona atongoria tumumu nĩo matwarithĩtie ngari ĩno ĩtagwo ũhinga. Nĩo ndereba a ngari ĩno ĩtagwo ũhinga. Na andũ aingĩ arĩa me thĩinĩ wa ngari ĩno maroiga nĩ athingu, maroiga nĩ anabii, no matirakũrana ndereba wao nĩ mũhinga. Matirakũrana ndereba wao aihũrĩtie ũhinga ngari-inĩ ĩno. Ũyũ nĩ kĩrema aragũtigĩra, nĩ kĩrema aragwĩkĩra na ũnabii waku, na ũtungata waku, na nĩ ũgwati. Bwana asifiwe sana. Nĩ ndĩraiguĩra tha atongoria arĩa metuaga atongoria kũrĩ makanitha-inĩ. Nĩ kũgeragĩrwo mogwati-inĩ manene na gũkagererwo maruo-inĩ maingĩ, no menyerera ndereba waku ũrĩa ũgũkuĩte ndagakorwo e mũhinga. Nĩ ũgũthiĩ rũgendo rũraihu rwa mĩaka 80, rũgendo ũngĩthira na mĩaka 40. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ũhinga nĩ kĩndũ ũgwati. Ũhinga nĩ kĩndũ ũgwati. Inyuĩ atongoria tumumu, o inyuĩ mũkeraga rũmuru na mũkameria ngamĩra. Ndũrona kĩndũ ũgwati ta mũtongoria mũtumumu, ta mũtongoria wĩna ũhinga, ũkeraga rũmuru akameria ngamĩra. Akeraga rũmuru akameria ngamĩra. Mehia marĩa manene make menda no ndũramona. Mehia marĩa manene make menda no ndũramona. Bwana asifiwe sana. No marĩonaga mehia nĩ maku. Ũkĩhĩtia hihi wĩke kaũndũ kana ũgerere gacĩra, maku matambagio na twaku tũigana rũmuru, no make marĩa manene menda arĩire na akĩmamenyera nĩ kũ digest mara digestwo. Nĩguonaga arĩ wega tũteithĩtio nĩ Roho wa Ngai tũmenyerere mũno ndereba citũ iria iterebaga wĩra wa Ngai itigakorwo ci ndereba cia ũhinga, na ngari iria tũingĩrĩte thĩinĩ wacio ũtungata-inĩ itigakorwo irĩ ngari cia ũhinga. Nĩ mũgwĩkĩrwo marema, nĩ mũgwĩkĩrwo ruoro rwa gĩko, na nĩ mũrĩtaranagĩrio hamwe na atongoria aya tumumu. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ maruga maingĩ mũno maharagĩrĩrio, na mangĩ nĩ mĩhothi ĩkoragwo ĩkĩoywo, nĩ sadaka ikoragwo ikĩoywo.
nĩ mbeca ikoragwo ikĩoywo maruga mothe, birthday, gũthiĩ kuona aciari, mĩcemanio yothe ĩcemanagio mahinda maya. Tondũ ndĩraga Ngai angũrĩrie ũhoro wa mĩcemanio ĩrĩa ĩcemanagio, na kĩrĩa gĩtũmĩte nginya mathiko matuo mũcemanio special, atĩ ona ũngĩcererwo nĩ kũrutĩra mũndũ ciringi 10 nĩ egũkũririkania kwĩra na baba witũ akuire na ndwandirikanire, nĩ njetereire M-Pesa. Thikũ ici nginya maguta mathiko matuĩkire ceremony. Ũngĩtwo nĩ mũndũ harambĩ nginya ya kanitha, ũcererwo nĩ gũthiĩ mũthenya ũcio, tani harambĩ cia kanitha nyingĩ nĩ njĩtagwo rĩngĩ ngariganĩrwo andũ a Ngai, no agakũririkania ona thutha wa mwaka. Ndagwĩtire harambĩ nduokire, nĩ ndetagĩrĩra kĩndũ kuma kũrĩ we, na rĩu agũtua kĩmene tondũ tũihũrĩtwo nĩ ũhinga. Nĩ twambararĩtie Ngai ĩho ĩtagwo mbeca na njĩra nditũ mũno, na Ngai ũyũ nĩ ĩthũkĩtie meciria maitũ tondũ andũ othe no gwetha maretha ũrĩa megwetha mbeca. Bwana asifiwe sana. Andũ othe no gwetha maretha ũrĩa megwetha mbeca. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Nĩ njũĩ nĩ kũrĩ mĩcemanio mĩingĩ mũharagĩrĩria ya gũthiĩ kuona aciari, no nĩ mbeca irendekana. Tondũ atongoria anyu nĩ hinga. Mũtirakũrana ruoro rũgĩtema, mũtirakũrana riũa rĩkĩratha. Inyuĩ no ngari mũikarĩire mwetereire mũkuo, ndereba nĩ gĩthire, tondũ wa trustire gĩthire wa nding'ũri tarĩ Ngai. Inyuĩ na inyuĩ atongoria tumumu mũthikĩrĩrie na mũnjigue, kĩrĩndĩ gĩkĩ mũkuĩte tondũ nĩ mwakĩhĩngĩcire meciria, ũgũkua ũgĩtige tondũ nĩ kĩa Ngai. Ngai nĩ egũkĩhonokia. Jesũ ũrĩa wokire gũkuĩrĩra kĩrĩndĩ gĩkĩ, thakame ndĩthamĩte mũtharaba-inĩ, thakame ndĩroretio nyũmba-inĩ cianyu, thakame ndĩthamĩte harĩa mũtharaba-inĩ. Tĩkia atĩ kwanyu nĩkuo gwĩ thakame ĩrĩ o harĩa mũtharaba-inĩ, na no njigo gĩtĩ gĩa ũthamaki gĩtithamĩte gũgatuĩka nĩ gĩoka gũkũ gwakwa. Ngai mwene kĩrĩndĩ gĩkĩ ndongoragia nĩ egũkĩhonokia. Ngai mwene kĩrĩndĩ gĩkĩ ndakorwo nĩ ndĩkĩrĩagĩra ng'ũrũ no hinga, Ngai nĩ ekũmũhonokia. No Ngai ahonokagia mũndũ ũrĩa ũrenda kũhonokio. Kwanja hakinya nĩho honokio. Ngai akũraga mũndũ ũrĩa ũrenda gũkũrwo. Bwana asifiwe sana. Inyuĩ mbĩrĩra cianyu nĩ ng'emie ta mũnyũ na mũnyũ. Tondũ kũrĩ andũ mohaga andũ makenda mũkuĩre moko-inĩ mao. Niĩ ona ndingĩkwandĩkĩra, he kũndũ ũngĩkuĩra, ndingĩenda gũthoma rũgano harĩa andĩkagwo atĩ nĩ arũĩte mbara njega ya wĩtĩkio. Ingĩmenya ũrakuĩrĩire ha, tondũ nĩ mbara ũrũĩte, nĩ ũhinga mũtheri. Ohorai andũ a Ngai matungatĩre Ngai ũrĩa we. Ohorai andũ a Ngai mutige kuoha andũ a Ngai mũmerekeirie mĩciĩ kwanyu, mutige kuoha andũ a Ngai mũmerekeirie maruga-inĩ manyu, tondũ nĩ ũhinga, nĩ ngari ĩtagwo hinga tũingĩrĩte ithuothe. Andũ aingĩ rĩu ona magĩaga na ũhoro wa gũcokanĩrĩria andũ. Tarĩu kanitha nĩ ingĩtana ngakorwo kĩu gĩkundi gĩothe kĩa njatha-inĩ nĩ gĩakwa, atĩ ndĩna kaũndũ, nĩ megũka nĩ mekũrũgama nani. Ũguo nĩguo mĩthingi ĩrĩa tũhandĩte makanitha nayo.
andũ aingĩ nĩ marathiĩ makanitha nĩgetha mateithio marĩ na manyue, matirathiĩ kũmathia ũthamaki ũrĩa wa Ngai ũrĩa twendete, marathiĩ kuona ũhinga tondũ maingĩra ngari ya ũhinga. Ndereba nĩ ũhinga, mũkona ũrĩa na ũhinga wa grade, ũyũ nake na ũhinga wa fece, ũyũ no to meet, ũyũ no twarane, nĩwe ũrathura ũhinga ũrĩa ũkwenda gũtongoria. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ngari nyingĩ ciretwo hinga. Mwathani arogocwo. Na mũtingĩtaũkwo to mũrĩ ahonoku, mũtingĩnyita to nĩ mwĩthomagĩra kiugo. Harĩ mũrita wa thengire wa Roho Mũtheru thĩinĩ wanyu, roho wa gũkũũrana ũkĩaga. Nĩngenagio mũno ngĩciria ũhoro wa Noa. Tũmũĩ Nuhu na Gĩkũyũ, ithuĩ tũtitinda tũkĩaria ithũngũ, twaragia Gĩkũyũ kĩega. Nuhu kwanja Gĩkũyũ gĩtarĩ kĩogomu, na rĩu tũmaragia Gĩkũyũ kĩogomu mekĩrĩinĩ nĩ tũiguaga ũrĩa maroiga, tondũ rĩngĩ nĩ Akĩrĩnyaga, angĩ nĩ Aembu, angĩ nĩ Ameru na nĩ aitũ. Nuhu ndoiga Nuhu nĩ mekũigua. Thĩinĩ wa nyamũ-inĩ iria Nuhu athurire, thabina thĩinĩ ndĩarĩ na ũhinga, ndereba ndarĩ na ũhinga, mwaki wa thabina ndarĩ na ũhinga. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. No ithuĩ thabina ĩrĩa twakĩire Mwathani ĩiyũrĩte ũhinga, ndĩngĩhonokia kĩrĩndĩ. Makanitha marĩa twakĩire Jehova maihũrĩte ũhinga, mabundi nĩ ũhinga, matereba nĩ ũhinga, mafoamani nĩ ũhinga. Ũguo ndĩhonokia kĩrĩndĩ kanitha, no thakame ya Gatũrũme nĩwe kũhonokia kĩrĩndĩ. Rĩu ti kanitha ikũhonokia kĩrĩndĩ. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Kũndũ kũingĩ tũhenereirio na maũndũ mahũthũ mũno. Kwĩ mũini wateithĩtio nĩ Ngai akiuga kũrĩ na mĩtano mĩingĩ ya andũ na ya Saitani na ya Ngai. Nĩwe ũgũthura mwĩtano ũrĩa wĩtĩtwo nĩ ũrĩkũ, na kaingĩ nĩ ũgwĩkora wĩ mwĩtano-inĩ wa ũhinga. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngari ĩyo wĩ thĩinĩ wayo ĩtagwo ũhinga. Ũhinga phase 2, ũhinga 001. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Ithuĩ laini ya 30 ĩroiga atĩ tũngĩarĩ muoyo ithuĩ matukũ ma maithe maitũ, tũtingĩagwatanĩire nao magĩitithia thakame ya nabii. Ũmũthĩ ithuĩ nĩ tũraruta ũira tũkoiga Ngai witũ oigĩte tũtikanoragane, tũtikoragana. Oi nĩ kanua. Ithuĩ nĩ kũninithia tũraninithia mwĩto ũrĩa wĩ wa Ngai, iheo iria ci cia Ngai. No nĩ tũrahĩngĩca andũ tũkamera ithuĩ tũngĩarĩ muoyo. Ũguo tũiguaga nabii moragirwo tũtingĩetĩkĩrire kũmoraga. No nĩ kuga tareke ngwĩre ũndũ. Aya moragaga anabii na ũthikĩrĩrie wega, gũtarĩ igongona mararuta. Ũmũthĩ ũyũ kũragithia anabii na andũ a Ngai kũrĩ igongona ũraruta, rĩa nĩgetha ũtonge na nĩgetha ũgĩe ngumo. Mwanona
Gũkuĩtwo Kenya na andũ magatwarwo makanitha-inĩ makahoerwo thikũ ya mbere na ya kerĩ na ya gatatũ. Kuma hau na hau kanitha ũkambarara, tondũ mwĩna maitho ma kuona na mũtirona, tondũ thĩinĩ wa ngari-inĩ ĩrĩa mwĩ thĩinĩ wayo nĩ ngari Uhinga 001 kana 002. O rĩrĩa mũĩ wega mĩtino ya barabara nĩ inyuĩ mũmĩambire kũrĩ andũ a Ngai marathiĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũteithie, Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Na tareke tũingĩre thĩinĩ wa laini ya 23, tume hau 24 tũingĩre hau 23. Kaĩ mũrĩ na haro-ĩ, Mathayo 23:23. Kaĩ mũrĩ na haro-ĩ, inyuĩ andĩki marũa na Farisai hinga ici, nĩ gũkorwo nĩ mũhothaga gĩcunjĩ gĩa 10 na terere na bitharĩ na thu, no rĩrĩ maũndũ ma watho marĩa marĩ bata makĩria nĩ mũgũtua cira na kĩhoto ona kũiguanĩra tha. Mũtirĩ tha, mũtirĩ tha, mũtirĩ tha na anake anyu, mũtirĩ tha na airĩtu anyu, mũtirĩ tha na athuri na atumia na anake na airĩtu, ona ciana nyinyi mũtirĩ tha nacio. No hĩndĩ ya kũhotha mwĩtuaga nĩ inyuĩ mũnyitĩrĩire kanitha. Menyerera mũno ndũgakorwo umĩragwo hĩndĩ ya kũhotha. Ona gwĩtĩkia macio rĩ mũtimekaga, ĩndĩ nĩmo mwagĩrĩirwo nĩ gwĩkaga. Ona mũtikage gwĩkaga macio mangĩ. Bwana asifiwe sana. Karekei tũrikĩre ũhoro-inĩ ũyũ wa ũhinga. We nĩ ũyũ ũhinga waku nĩ ũrĩkũ? Nĩ ũyũ ũhũthũ wa ũhinga waku, nĩ ũyũ ũritũ wa ũhinga waku? Na ngoro nĩ ikũranaga ũhinga, ũkamenya ona ngĩaria haha ndĩ gĩtĩ-inĩ gĩkĩ ndĩ na ũhinga. No harĩwe ngĩaria ngwaria ũhoro wa andũ arĩa moragire anabii a tene, ũrĩa atũmwo Mwathani maherithĩkire, no thĩinĩ wakwa njihũrĩte ũhinga. Ngĩaria ũhoro wa ũtonga, ngwaria ũhoro wa Johana Mariko ũrĩa atiganĩirie Paũlũ rĩrĩa arĩ na ibataro, makĩoyana na Baranaba magĩthiĩ kũrĩa mathire, no thĩinĩ wakwa nĩ ndĩramenya andũ aya ndĩmaroretie ngari-inĩ ĩno ya ũhinga, ndĩmohete na ũhinga, ndĩmohete na wara nĩgetha matikamiume. Ngari yakwa yoneke ĩna andũ. Kũndũ kũingĩ ũhinga nĩ ũtambĩte mũno na nĩguo ũrarĩra. Bwana asifiwe sana. Tigai ũhinga ariũ na ithe witũ wĩra-inĩ wa Mwathani. Arĩa mekũigua maigue, arĩa megwĩtĩkia metĩkie, arĩa mategwĩtĩkia matingĩtĩkia. Ngai witũ nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Andũ aingĩ ona magĩũka gũkũ maroka na ũhinga. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Maroka na ũhinga. Ngoro yaku nĩ ũĩ wĩna ũhinga. Eheria ũhinga thĩinĩ waku. Na wamenya wĩ ngari-inĩ ya ũhinga na ndereba nĩ mũhinga, miume. No mĩthengere mũno mũno mũno. Bwana asifiwe sana.
miume uma ngari-inĩ ĩyo. Tũtongoretio nĩ atongoria itumumu, no tũtiramenya. Tũtongoretie kĩrĩndĩ kĩa Ngai tũrĩ atumumu, kĩendige kwĩyeheria ho, no Ngai ũnjiguĩrĩre tha. Tũtongoretio nĩ ũtumumu mũtheri, tũtongoretio nĩ ũhinga mũtheri. Ũguo nĩ tũkũbatara ariũ na ithe witũ kwĩmenya na gwĩtaũkwo. Ona niĩ ndĩmenye na ndĩtaũkwo, na njĩre Ngai ingĩkorwo ndanakorwo na ũhinga ngari-inĩ ĩno, njehererie ũhinga. Terere ũyũ ũhothagwo nĩ tũhuti twa gĩthaka twa mĩgũnda kana twa bũrũri. Ũguo no indo cia Ngai. Hinya ũcio wonaga wĩnaguo wa kũruta wĩra no hinya wa Ngai witũ, no ũtorania wa Ngai witũ. Bwana asifiwe sana. No hinga nĩ ũgerithagĩria andũ kĩrĩma-inĩ mũtarahota kwambata, kana mũrambata mwakinya harĩa igũrũ mũgacoka thĩ, mũkambata mwakinya harĩa igũrũ mũgacoka thĩ. Ũhinga ndũrĩ ũthii wa na mbere. Ũhinga ũthii wa na mbere waguo wakanaga ta mwaki wa nyeki, ũgacoka ũkahora. Mwaki wa ũhinga wakanaga parara, ũgacoka ũkahora. Ngai arotũteithia, Ngai arotũririkana, Ngai witũ arotwarana hamwe na ithuĩ, Ngai arotũiguĩrĩra tha, na Ngai aiguĩrĩre wĩra ũyũ wake tha, tondũ nĩ wĩhĩtĩirwo. Ithuĩ tũtingĩhota kũiguĩrĩra wĩra wa Ngai tha, no Ngai aiguĩrĩire wĩra wake tha. Na mũtikakae kana muge hui, rekei Ngai arute wĩra wake ũrĩa arenda kũruta. Na mũtigecirie Ngai ndaraigua, mũtigecirie Ngai ndarona. Maũndũ mothe marekĩka Ngai nĩ arona, maũndũ mothe marekĩka Ngai nĩ araigua. Maũndũ mothe marario Ngai nĩ araigua. Angĩkorwo matũ make makĩragwo matirĩ njika rĩ, ũrenda gũthondeka we nĩwe ũkũiguĩra Ngai. Angĩkorwo kũrerwo maitho ma Ngai matirĩ njereri rĩ, we nĩwe ũkuonera Ngai. Wĩra ũrĩa Jesu Kristo arutire mũtharaba-inĩ rĩ, akiugire nĩ warĩka, ũramakio nĩkĩ? Uma ũhinga-inĩ, wehere wara-inĩ wothe wa mũcukani, tũtungatĩre Ngai ũrĩa we. Bwana asifiwe sana. We nĩwe ũthurĩtwo ũrũgamie wĩra wa Ngai, we nĩwe wamũrĩtwo ũrũgamie wĩra wa Ngai. Na ndũkamakio nĩ hinga iria ũgũtwarana nacio, ndũkamakio nĩ hinga iria ũgũtua bodyguard kana ndereba, tondũ nĩcio nyingĩ. Na njũkĩ ndũngĩmĩona yũmbĩte kĩoro-inĩ na ũnyite mũno. Njũkĩ ndũrĩ wamĩona yũmbĩte kĩoro-inĩ, yũmbaga ũkĩ-inĩ wayo. He handũ ndathire mũkawa-inĩ ngĩtia concussion, na nĩ mũkawa-inĩ na nĩ kũhinge, gũkĩrĩ gũtheru na maũndũ mothe nĩ mega. No ndetia concussion ngĩreherwo kaũkĩ kanini mũno ge na kanyamũ-inĩ, tũindo tũu nĩ mũtũĩ, tũu tũkuaga ũkĩ, kanyamũ kaigana ũguo. Ũkĩ ũcio kũigĩrĩrwo metha-inĩ na nĩ mũkawa-inĩ, njũkĩ ikĩihũra hau. Ndonire mabocwo gwakia kando nĩgetha njũkĩ ithame,
to njũkĩ itiũmbaga mwaki-inĩ, ciũmbaga kũrĩ indo ciacio. Mwathani arogocwo. Ngwĩre o rĩngĩ, njũkĩ ndũngĩmĩkora ĩkĩũmba kĩoro. Njũkĩ yũmbaga ũkĩ-inĩ wayo, na ndũngĩtukania njũkĩ. Nĩ ũkwenda kũmenya ndũngĩtukania njũkĩ? Ta nĩ ũgathiĩ ũringie cukari ũnyitane, ũhane kĩhigai cukari ũcio wa maĩ kana cukari nguru, ũige haha na ũige kaũkĩ gatata kamwe haha. Njũkĩ itingĩrũgama hau harĩ cukari wa nguru, ikũrũgama ũkĩ-inĩ wacio, tondũ ndĩrĩ ũhinga. Nĩ ũĩ cama wayo, ũrĩa ũnungaga, ũrĩa ũcamaga na ũrĩa ũtariĩ. Wakĩrwo nĩ njũkĩ mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, ko ũteyũĩ, kaĩ ũtemenyaga, kaĩ ũtetaũkagwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũkĩ ũtambagwo nĩ njũkĩ, tondũ njũkĩ nĩ imenyaga thogora wa ũkĩ. Njũkĩ nĩ imenyaga thogora wa kĩrĩa ĩkuaga, na nĩ ĩkoragwo na value ya indo ciayo, na ĩkoragwo ĩrũrĩte mũno. Tau na hau gacũkĩ kau gagĩũka hau, tũcũkĩ tũu twĩrĩ tũtatũ tũgĩũka, tũkaga tũrũrĩte mũno, no ũcio woya indo citũ. Bwana asifiwe sana. Na gũtinda ũkĩhura ũguo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kabe ũteyũĩ, cama waku wĩ kiugo-inĩ kĩa Ngai. Ndũĩ harĩa wagĩrĩire gũkorwo ũrĩ ũthamaki-inĩ ũyũ. Ndũĩ. Ndũĩ cama waku wohonokio. Ndũĩ cama wa kiugo kĩa Ngai. Ndũĩ. Ndũĩ cama wa thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ, kota kũranaga. Rekei tũmenyerere tũtikae gũkĩrwo nĩ njũkĩ, tondũ thakame ĩrĩa ĩ igũrũ mũno tũtiramĩkũrana, ya Jesu Kristo tũtiramĩkũrana. Tũtirakũrana thakame ĩyo ya goro mũno. Bwana asifiwe sana. Na njũkĩ nĩ ikũranaga ũkĩ wayo. Okay, ndikĩrĩ ndeka experiment, ndikae kũheana ũrĩa gũtarĩ, no nĩ ndĩgeria gũtukania ũkĩ na kĩndũ kĩngĩ. Although gacimero ka ũkĩ nĩ gakoragwo ke igũrũ mũno, menye kana njũkĩ hĩndĩ ĩyo no ciũmbĩrĩre hau. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. O ũguo njũkĩ ĩkũranaga cama wayo, ona ĩmenya cama wa mũtharaba. Kũrana ruo rwa mũtharaba. Menya thogora ũrĩa ũrĩhĩirwo mũtharaba-inĩ. Jesu agĩgakinya harĩa Gethsemane, nĩoĩ wĩra ũrĩa arutĩire Jehova Ngai. Ruo rwa mũtharaba nĩ arũĩ, nĩ amenyaga. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Jesu okire mĩaka mĩingĩ mũno mĩthiru, ndanoka ira. Tiguo guo hunjia twĩtuaga atĩ rĩu nĩ twacika twambĩrĩrie kuga Jesu arokire, aroiga nĩ ndoka. Nĩ gũka okire, ti arokire. Ai, acheni upusi. Bwana asifiwe sana. Ati Musa arathire kwa Firauni. Musa arerire Firauni. Musa erire Firauni. Tiga ithe kwetha kĩũndũ gĩa kũguoyohia andũ a Ngai. Mĩaka ĩigana ũroiga atĩ Musa arerire Firauni. Onawe ko toĩ ko tathomete ũmenye ũhoro wa present participles, past participles,
Bwana asifiwe sana. Past tense. Hallelujah. Rekei tweherie uhinga uthamaki-inĩ ũrĩa tũrĩ thĩinĩ waguo na tũmenye mũcamo witũ. Menya mũcamo waku, menya mũcamo wa ũhonokio waku. Menya mũcamo wa mũtharaba ũrĩa watariĩ, no menye ruo rwa mũtharaba. Ndũramenya. Menya mũcamo wa thakame ya mũrũ wa Ngai. Mũthuri ũyũ, mũtumia ũyũ, menya mũcamo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Menya mũcamo. Na nĩ njũĩ nĩ ũranjigua. Na korwo nĩ ũranyita ũrĩa ndĩroiga uge amen. Tondũ mũcamo tũtirakũrana mĩcamo itũ. Nyambe tũrekana mũrata-inĩ wa Ngai ena andũ. Mũrata wa Ngai arĩ o haha ndarĩ na ũru, no eyũmĩrĩirie. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Menya mũcamo waku ũrĩa wĩtĩirwo nĩ Ngai na ũrĩa wĩkĩrĩtwo nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Tarĩu nĩ thikĩrĩirie mũno kũingĩra Jambo Radio ndaremwo, tondũ nyuma na mahoya maritũ mũno. Ariũ na arĩ ithe witũ, mahoya maritũ. Na ũguo nĩguo ngoretwo kuma Sunday. Ngera Ngai he wĩra ũyũ waku mũcamo. Tũtĩo na tũkũrane mũcamo waku. Tũtĩo gũkĩrwo nĩ njũkĩ. Ona mwatũ-inĩ wa njũkĩ ndũngĩona ngi. Ngai nĩ atũteithie. No ithuĩ tũroneka kila mahali. Tũtiĩkũranĩte na tũtiĩ mũcamo witũ, tondũ wa ũhinga. Tũtiĩkũranĩte. Ngai nĩ atũteithie. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Ngai nĩ atũhotanĩre. Tiga kũmakio nĩ kĩrĩndĩ ũrĩa kĩroiga kana ũrĩa kĩrenda gũthikĩrĩria, kĩgĩthikĩrĩrie. We menya mũcamo waku ũrĩa ũtariĩ. No ũmenye ũkũrũgamĩra ha mũcamo-inĩ waku. Ngai witũ nĩ atũteithie. Tathikĩrĩria ũigue thĩinĩ wa Mathayo 23 kamũra-inĩ ga 28. Nĩ ciugo hũthũ mũno. Atĩrĩrĩ, nyũmba yanyu nĩ ndige ĩrĩ thuthĩku. Nĩ ũndũ ngũmwĩra atĩrĩ, kuma rĩu mũtigacoka kũnyona nginya rĩrĩa mũkoiga atĩrĩ, kũrathimwo-rĩ nĩ ũrĩa ũgũka na rĩĩtwa rĩa Mwathani. Hau ona tiho. Ingĩra kamũra-inĩ ga 38. Nĩ kiugo ũcio nĩ mũgendi, ũrĩa tugaga mũgendi. Mũgendi wa 39. Ndĩrenda ũthikĩrĩrie statement ĩno kana kiugo gĩkĩ kĩa Ngai. Laini ya 38. Atĩrĩrĩ, nyũmba yanyu nĩ ndige ĩrĩ thuthĩku. Hallelujah. Tarikĩra kiugo-inĩ gĩkĩ kĩa laini ya 38. Na wĩre Ngai akũhe revelation
na kuhe references oraini tu Ngai akuhe we ni ndigugwethera tokiwe kina reference nyingi muno atiriri nyumba yanyu ni ndige iri thutheku kinyia hau Mwathani Ngai witu arotuiguirira tha ngoro citu ni itigitwo iri thutheku meciria maitu ni matigitwo mari mathutheku mirino itu ni itigitwo iri mithutheku nyumba yaku ni ndige iri thutheku maundu maku ni matigitwo mari mathutheku tiga kumaka ukira wire Ngai ni nguregana na ndereba itagwo Uhinga ni ngurega kuingira bathi itagwo Uhinga ona nini mwenyewe ndigukorwo ndi no Uhinga wira-ini waku Ngai aratuiguirira tha kai muri na haroi inyua tongoria ya tumumu o inyue mukeraga rumuru na mukameria ngamira mehia maria mutuagirwo cira ni tondu wamo ni mehia maigana rumuru no maria maingi mandu aria maramutuira cira mena mehia maigana ngamira ndaini ciao mehia maria matumaga murugamio makanithari na muingatwo na muhingo kuria giathiri maigana rumuru no aria maramurugamia giathiri na aria maramwikira mihingo iria kananitio horo wayo ni thiini wa ibuku ria Paulo ria Korintho ri mehia mao menda maigana ngamira inyue mugemagia mbirira cia nabii na mahiga mbirira cia andu aria thingu mwagemia gikuo kia andu a Ngai me muoyo tondu mohota kumahingica meciria Ngai ndaiguetha ohore kirinde giake na niki ohore tondu thakame ni yaitikire mutharaba iguru niki ohore no ni tondu wotongorio tumumu noroka na kiugo kia Ngai uroka wiyohithanitie na muraika wa utheri ati ni kuri na ruo ni tondu waria maitithirie thakame ya nabii na kwaje tukagarura hanini ni kuri na ruo ni tondu waria maraitithirie ni tayarira thakame ya andu a Ngai a tene he no horo wega tiga gwitua kiria hau eheria Uhinga nginya neme-ini cianyu ona mwariria wanyu eheria Uhinga ati riria Musa araingirire kwa Firauni arathire arakora Firauni athire agikora Firauni ni miaka mingi mithirangu Ngai ni ararora nginya mitamukire ya ciugo citu akanyarara tondu tutirakurana mahinda na mathaa Ngai ni atuiguirire tha ndireraga mundu ungi ni ndikoigithia mbukanitha tondu mbwikoigwo kwa ngoma nigetha gukurikane aranjuria iwanjira ati ndikoigithia mbukanitha kanitha sio wapi nduru ya Yesu nduru iko kwa Shetani kanitha ni sangwe na figirigiri Bwana asifiwe tuthio tugithoma Mwathani arogocwo te wapi nduru ya Yesu kwa ngoma nakuo andu makoigaga abu magwa ateirie tondu me rwimbo rũu ngĩrũina nĩguo ndĩragĩire na that revelation mbui kũigwo kwa ngoma ndiga for now ndikwamba kugithia mbu kanitha na ndanaigithia ona nye mwana kiuga amen kanitha tũrathi tũkĩhonokaga o mũthenya
We, Bwana asifiwe sana. Wathikirie rwimbo ati andu makoigaga mbu, maroiga mbu niki ni ruo magicinwo ni mawaganu mao, ati na makoiga mbu magwatĩirie. Niĩ ndikoiga wapi nduru ya Yesu, nduriugaga cangwe na bigĩrĩgĩrĩ ya Yesu. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Ngwĩciria no tũthiĩte wega ariũ na arĩ ithe witũ, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe, na Ngai witũ nĩ arĩ tha, na Ngai witũ nĩ arĩ hinya, na tũtiganĩirwo nĩ inyuĩ andũ a Ngai, tigai kwenda kwamba gũthekia thaa ici, tũtiganĩirwo nĩ inyuĩ. Producer Muthoni tarona niki kiratuma gũtuĩke nyamũ ĩno nĩ ĩratinĩkana twĩ live. Yes, niko live. Acio maroria kana day live. Ndĩramenyera katika niki ĩratinĩka niki. Ndinamenyera ndona nderwo. Na nĩ hĩndĩ ndona, nĩkĩo nyendaga gũikara ngĩrorangaga thimũ, ngamenya ũrĩa kũhana na ngamenya ũrĩa gũikarĩte. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Ũguo Ngai witũ nĩ atũteithie ariũ na arĩ ithe witũ tume ngari-inĩ ĩno ĩretwo hinga. Ndiĩ kana hena mũndũ wĩna complain ya mĩtambo gũkorwo ĩgĩtinatinĩka tondũ ndũrĩ na thĩna ĩnaguo, na nĩ njũĩ nĩ mũgũtwĩra. Nĩndona andũ erĩ, nimeona watu wawili wakisema hivyo, na Ngai witũ no mwĩhokeku. Nĩ wega tondũ nĩ mwaragia nĩgetha kũrĩa kwĩna mahĩtia tũgathondeka, na twathondeka rĩ nĩ gwitũ ithuothe. Nĩ mũkũnjĩra kendore iko sawa sasa. Amen. Ndinakĩmenya nĩkĩ kĩratũma ĩke atĩ, to maũndũ maingĩ nĩ marore wega mũno kwa ihinda rĩrĩ. Tũrathiĩ tũ-upgrade kahora kahora, tũkĩrutagĩra wĩra Ngai ũyũ wĩra kahora kahora. Ũguo na kũrĩa kwĩna thĩna ndona message icio, na nĩ ũgwati gũkorwo ngĩaria itaraiguĩka. Ũguo timu yothe ya production no nginya ĩcokanĩrĩre tũmenye no wĩna thĩna, tũmenye nĩkũ kwĩna thĩna. Wote lazima niwaforwardie hiyo message. Thaa ici tũtirenda itherũ, tũrenda kũruta wĩra. Mũndũ abairũ bande yake ndakoige ndanerwo. Ngai witũ nĩ atũteithie. So ũndũ ũcio nĩ mwega na nĩ mwekega nĩ kũmenyithia. Ndĩraiguĩka ngĩtinatinĩkaga tondũ lapero nĩ njega, maũndũ mothe nĩ mega, internet nĩ njega, na tũgakĩgoca Mwathani. Ũguo Ngai amũrathime mũno mũno ariũ na arĩ ithe witũ. Na twarĩkĩrĩria na kiugo gĩkĩ kĩa Mathayo 23:38 atĩrĩrĩ, nyũmba yanyu nĩ ndige ĩrĩ thuthĩku. Na ndakwĩra wethe reference ya kiugo gĩkĩ. Na nĩ wega nĩ tondũ wa andũ arĩa othe mekũnjetereire Jambo Radio, nyuma na ihoya no nginya ingĩrĩkirie, na nĩ ngũiguaga ũndũ ũcio no nginya ngorwo ngĩũrĩkia. Na nĩ mahoya makoretwo na heho nyingĩ mũno, na etha handũ
wĩre Ngai ririkana wĩra waku, ririkana gĩthiro wa Nding'uri, ririkana kanitha waku. Bwana asifiwe sana. Na Ngai ndahithaga andũ ake ndundu. Ngai ndangĩkũhitha ndundu. Ũguo tũkorwo twĩ mahoya-inĩ mũno, na tũkorwo tũgĩkĩhoya mũno nĩ tondũ nginya wa mũthenya wa mweri 7 marĩa tungatĩri mũigue mũiganĩire na mweterere o hanini kamwaka gaka kambe gathire. Twĩ moko-inĩ maku Mũrungu ũrĩ thayũ, twĩ moko-inĩ maku Mũrungu ũrĩ hinya, twĩ moko-inĩ maku Mũrungu mwĩhokeku, wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha na Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu, wĩ Ngai mwĩhokeku. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata ciaku, tũteithie tũtikaingĩre ngari-inĩ ĩtagwo ũhinga, na ndereba ndagakorwo nĩ ũhinga, na ithuĩ tũtigakorwo tũrĩ ũhinga mũtheri. Ngai tũrekere nĩgetha wĩra ũyũ waku ũrutĩke, na tondũ watwĩra nyũmba citũ nĩ thuthĩku, ũguo honokio witũ nĩ mũthũngũthie. Ngai tũiguĩrĩre tha, ngoro citũ nĩ thũngũthie. Andũ aya no mage gũtaũkwo nĩ kiugo kĩu, no kũgerera roho-inĩ waku mũtheru mataũrĩre. Ti ũhonokio witũ nĩ mũthuthĩku, ngoro citũ nĩ thuthĩku, nyũmba citũ nĩ thuthĩku. Tũiguĩrĩre tha, tũiguĩrĩre tha we mwene thayũ, tũiguĩrĩre tha we mwene gĩkeno. Twĩ moko-inĩ maku, tũmenyete we nĩwe hinya witũ. Tuonana mũthenya wa mweri 7 moko-inĩ maku. Lathima andũ arĩa marũgamaga na wĩra waku, itugĩ cia wĩra waku, marĩithie ũmatungata na ũmamenyerere, matũragia maru magetana, mahoyagĩra wĩra ũyũ mũthenya na ũtukũ. Ũnjĩrĩrie mũndũ arũgamaga na wĩra ũyũ nayo ĩ moko-inĩ maku, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega, na Ngai witũ amũtongorie maũndũ-inĩ mothe. Bye bye, God bless you. Korintho wa kerĩ mũhari wa 9 kwambĩrĩria 7. Mũndũ o mũndũ nĩeke o ta ũrĩa acirĩire gwĩka na ngoro yake, na ndakarute kĩndũ ta egũkĩiguĩra ruo, kana arĩ kũringĩrĩrio aringĩrĩirio arute, nĩgũkorwo Ngai endaga mũndũ ũrĩa ũkũheana akenete, nĩguo kũheana gĩcunjĩ gĩaku kĩa 10 kana igongona rĩothe rĩa kũnyitĩrĩra wĩra wake. No wĩrutĩre kũhĩtũkĩra paybill number 880100, account number ugekĩra 443464. Ngai wa muoyo arokũrathima. Maraki 3 kamuhari ga 10. Jehova munene wa ita ekuga atĩrĩ, nĩ kaba mũrehage mũhothi ũcio wa gĩcunjĩ gĩa 10 wothe muoite ikũmbĩ rĩakwa, nĩguo nyũmba yakwa ĩgĩe irio. Tangeriai ũguo muone ũrĩa onanie ngwĩka, muone kana ndikũmũhingũrĩra ndirica cia igũrũ, ndĩmũikũrũkĩrie kĩrathimo kĩngĩ o nginya mwage handũ kĩngĩiganĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa kĩingĩhĩte. Gĩcunjĩ gĩaku gĩa 10, mũhothi wa kwĩyendera
kana igongona o rĩothe rĩa wĩra wa kĩgongona no rĩtũkinyĩre kũgerera paybill number 41981. Magongona ta macio nĩmo Ngai akenagio nĩmo.